Atongoria aya a makanitha aria maritie thutha wa kugĩa na gĩikaro na maabitha a honge itiganĩte cia ũgitĩri hamwe na aria a komishoni ya ithurano na mĩhaka morĩtie ateti matige gũcinũrana, gũcambania na kwaũrana nguo mĩhang'o-inĩ yao ya kũmatha kura. Wavale mundu aretiria gĩtĩ ni atige gũtwenderia kĩndũ gĩtagwa rũthũro, rũmena, mbara na vitina. Atongoria aya maugĩte ateti nĩ mambĩtie gũikaikio na gũtahwo nĩ ũrugarĩ wa ũteti rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thikũ nini, makiuga imwe cia ciugo ciao no ithararie thayũ. Mundu athi kwarĩria andu akiendia mworoto wake na nĩ agenda yake ni atige irumi, ni atige gũcambia ũrĩa wĩngĩ, tondu mundu ũcio aracambia tike agenda, tike kaũa, tike manjani, tike barabara. Ni wega mundu amenyerere atie gutonyera family cia mundu rengi ate umite ku, we uvikanĩtie ku, we uvikite ku, wena ciana ciigana, anga wendwe ciana, anga ndwendwe. Iyo ti manifesto mundu ni atwire ni ati agutwikira twe tandu a Embu kana twe tandu a Kenya. Oho muingĩ ũrĩtio ndũgetikire gũtonyererio ngarari-inĩ cia teti gũkũ kĩririkanio wa bata nĩ itua rĩrĩa o mũndũ agatua mũthĩ wa gĩthurano. Nĩ matige gũtũringĩrĩria kũmenana, nĩ matige gũtũringĩrĩria kũrumana, nĩ matige gũtũringĩrĩria na gũtwendithia maũndũ mangĩtũma kũgĩa athara mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũndũ wa kwenda gĩtĩ. Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩrahinyĩrĩrio yonie mũingĩ ũhoti wayo wa gũtabania ithurano cia waragania na ũtheri na oho gũthingata mawatho mothe ma ithurano ta ũrĩa mathĩrĩirio nĩ gatiba. Ona still kwa IEBC tungimiuria nĩ wega ingĩka kĩthurano gĩkĩ very fair, kina waragania, kina thayo and credible elections. Nĩrĩo ivoya rĩetu na tukĩũragia andũ othe nĩ magĩtĩkĩra kwĩyumĩria mweri 9 nĩgetha mathurane, uthure mundu ũrĩa ũrenda nyondo ni haki yaku ya gweka uguo. Tumeweka mikakati ya kuwezesha kuwa na usalama katika polling stations zote ambazo ni 749 police stations, polling stations ambazo tutapeana usalama, na pia kwa tallying centers zote tutapeana usalama. Kanjo ya makanitha nĩ imwe ya ikundi iria ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.